Akere guo. Akere saitani cia andũ. Tigana ũguo, relax. Tanjĩra atĩrĩrĩ Kush, ũrĩire kũ? Nĩ ndĩ gũkũ ndĩrarĩ bũrũri wa nanja njagĩũka ndakora kwĩna cai ta ũĩ. Aca gũkũ tũtinyuaga cai we. Wĩ kũ? Rĩu nĩũracokire, ũrokire na kĩ? Njoroge no arendia ngari, ũrokire na kĩ? Ndamũreheire kĩheo ndakamake ngamũre rũciũ. Daddy, mom. Mũndũ andũ aku Mwĩna ciana rika inini, kaĩ Kush no gũciara ũraciara? watu wangu si tap watu wangu na mtu follow. Mũndũ wa Ngai. Andũ ora ndatanyire mĩaka 25. I know. Yeah, I'm young. Gũtũra Kendi ndakira guria ngona kuga. Rĩu mũthĩ ndĩraigua ndĩna mwaki. Ndĩraigua ndĩna pe, Kush he mũndũ henagia ndũrĩ marĩndi haha na nĩwe arehokete. Ũrĩkũ? Ũyũ wa Njirũ wa thuku. Matikanjie kuga ũrĩa maigaga mwathani. Njoroge rwanjia. Kwanza mũndũ ndĩraigua ndĩna mwaki. Mũndũ angĩnjũka alongside ũmũthĩ. Ekuona hana mwaki ũmũthĩ. Njoroge niĩ Sunday ona ni ndanyarirĩtwo nĩ kĩama ndahingũrĩte. Ngekĩra andũ 50 makarĩgĩsta na 200 Sunday manyaririre nĩwe ndamacokeirie mbia icio ngĩkora kumbe marathi kinya kwĩrana njokie mbia ndakorire ndũmĩte hakuhĩ 18,000 no ciarĩ 10 ciao. Kush tamendo kahingĩrwo live nĩ ũndũ wa mwana. Kush ndũkarehe mwana live. Hitha njata ĩyo na hau ndũkae kũmĩmũrĩkithia. Ndĩmeteire mũno. Sasa niĩ no mũhaka amenyerere ũthingu. Sai tutakanyagananga, tutakanyanga. Kush niĩ reke menyerere ũhonokio wakwa, etiguo Kush. Ta ũnyitie no me ithuĩ tũtarĩ ahonoku nĩ ithuĩ tũtakinyangagwo ũguo tondũ niĩ nĩ gũtharũka. Njoroge kana une kĩrĩa kĩu. Sara wacha kusema anafunguka nini, Njoro hana mambo, nĩ mũndũ wa mũruma. Mũndũ aria wana Njoroge ndakona maũndũ. Ndikona maũndũ no manuma. Kĩrĩa gĩatũma ndakare thuto ndaingĩra gabica-inĩ gake ũguo ndona nĩ caitani ici ciana gũkũ bypass iranuma. O nĩ mũndũ ũĩ. Nĩ ndakĩmũmenya. Nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ maroho tiga gũtindanĩra na kĩrĩa. Ti maroho ĩkĩirio pesa arume andũ. Tiro itoĩ niĩ. Njoroge ngwĩra wĩra wa ngoma nĩ gũthũkania maũndũ tiga kwenda kũreka ngoma kũingĩre tigana nao. Tatwĩre ũtigĩtie ngari irĩkũ. Kwanza ruma menye Saturday PCA Nyeri. Acio maraiga ũrendia ngari irĩkũ wĩna Arion? Mũndũ ũroria Axio. Kĩthebe ndĩmere Saturday PCA Nyeri. Acio maraiga ndatwĩkire marĩa ma kanitha na Sunday wengĩ ndahota gũthiĩ kwa Mary Lincoln karaga mũtĩ-inĩ. Live ni ya mtu. Kũrĩa mũndũ wothe akĩenda gũthoma. Na Tuesday thiaga moya gwa Sarah K. Every Tuesday. Nairobi Cinema. Na no ũkĩona kanitha yakwa ĩno ndĩrahingũrire. Gũtirĩ wĩra. No tũhingũre kanitha itũ. Aigua ndĩrenda twĩke. Na ĩgĩkorwo ĩ nyũmba. Ĩyo ndĩgĩkorwo ĩtĩ kanitha atĩ nĩkuo kwĩna muoyo. Ĩyo nĩ nyũmba ya gũcemania. Ĩyo ti kanitha. Kanitha nĩ ngoro yaku we. Ona ũkorwo ndũthiaga kanitha na nĩ ũkona muoyo gũkĩra andũ arĩa mathiaga kanitha. Amen. Wamo mathiaga nginya kanitha marĩa rĩu Sunday. Nĩo maheanaga kiugo. Wanyita. Tabaka kũmbithia njohi. Kanitha nĩ ngoro ya mũndũ. Tabaka kũmbithia njohi. Wega biũ. Hi Riz Degwa, hi mama, ebu ni gift. Gũkũ kwĩna gift aingĩ mũno, ebu ni gift ni mimi. Ruth ataki nja. Nani Njoro wĩna Axi. Ruth nĩwĩtĩkĩre digital nĩ ũkire hatirĩ ngoma. Rĩu ndĩ ona yoka ona menda AI-rĩ, nĩ ndĩgathiĩ kũina tauo iki. Ndĩgaithia iki no magabatara Ruth, no magabatara presence ya Ruth athione. Thank you so much for watching and follow. Munifollow Njoroge arĩa tũrorete tũrĩragwo ini maumire tũkũmbĩra ithuothe ndorio ngauga nĩ AI yanyi. Lakini rĩu nginya kuurĩte AI nĩ hũthũ mũno, ya music nĩ hũthũ mũno by the way. Kĩndũ gĩothe thikũ ici nĩ fake. Thank you so much munifollow watu wangu na pia mfollow Kush, mfollow Ruth wa mom.
Ruth anasema sijui niachilie gift sijui wapi sijui nafanya. Mundu ekaga atia Ruth ndukijire? Ndegwa. niä tamaka niä ndiå må ndå ekaga atä hau no niä nä nyonaga magätå ma rä u we tondå nä we tå hå we nä we wagä rire gå tå tå mä ra nä we wagä rire gå tå tå mä ra game tuchukue. Ruth lazima utoke uingie life yako, mimi nitoke Njoroge atu invite. Si ati ni Sawa, si tutoke basi tuone nani atashinda mwingine.